Yangu, habari ya asubuhi. Yes, Mr. Kamau, good morning. Good morning, assalamu alaikum. Alaikum salam. Salamu hizo zimetoka kwa Ishmaili. Ehe, kutoka Kareti Ward. Kutoka Kareti Ward kule kaunti ya Kirinyaga. Actually Kareti Ward haingeitwa Kareti, ingeitwa Sagana. Sagana. Yes. By the way. Ingeitwa Sagana. Sagana Ward, eh. Otherwise ndigwiciria hena mahĩtia Ishmaili onake nĩugaga God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngũria kĩũria. Njũria. Ira nĩtũraugire ũguo? Ĩĩ, ndaigire Ngai nĩ mwega. God is good. Ĩĩ, nĩkĩo nĩkĩo cĩrarĩkire wanjĩrie ũngĩhĩtia uge. Ũngĩhĩtia reke kuga atĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ũkoragwo ũtharũkĩte nginya nĩ ũgũturura. Ũgũturura. Nginya client, nginya guest no ũrakũria ciũria. Nĩ ũrigĩtwo nĩ nakũ nĩ ũndũ wa kwaga gũtambũra atĩ Ngai nĩwe mũnene. Yes. Na gũtirĩ ũngĩ tiga Ngai. Ona nĩ ndĩ mwega, nĩ ndarahũka oro wega. Na ira nĩ kũraurire, nĩ kũraura, thikũ ici nĩ kũraura January. Nĩ ndĩrona mwaka ũyũ tũgũkorwo wĩ mwegega. Gũkĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩ hau ta ĩyo ĩrĩa ya 2020 na 2021. Ĩrĩa ona mwaka ũgĩkorwo wĩ mwegega. Nĩguo, nĩguo. Na nĩtũkwenda tũrathire maũndũ mega. Tiga kũrĩ ona kĩeha kũndũ na kũndũ nĩgũkorwo ngĩheana ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ andũ matiganĩte. Ona makĩria no aririkana tũkĩambĩrĩria mwaka mũthuri mũrata witũ gwĩtwo Thuo Mungwana, ũcio nĩ ũmũĩ wega biũ. Nĩ erĩga gũtigwo nĩ mamu wao. Pole sana. Haya, na andũ angĩ arata aitũ tũgũkorwo tũkĩheana ndũmĩrĩri cia macakaya o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra itũ. Ĩno nĩ mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 18 mweri ũyũ wa Januari mwaka wa 2022. O harĩa hothe ũrĩ, karibu sana o rĩngĩ. Ririkana ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia kwaranĩria na ithuĩ. No ũthiĩ Facebook page itũ tondũ twĩ live Inooro TV, o ũndũ ũmwe no ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, na no twandĩkĩre namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio ĩrĩa nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. Kamau, nĩkĩ gĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ? Ngathĩti cierĩ, Daily Nation na The Standard, ciraria ũhoro wa magovernors, ũrĩa magovernors marĩ kambĩ ya Ruto na marĩ kambĩ ya Raila Odinga. Ngathĩti ya Daily Nation ĩgakiuga nditimũrano nene mũno ya magovernors gatagatĩ ka Deputy President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Tũrerwo haha atĩ it is a show of might. Mũigana wa magovernors, Daily Nation nĩguo ĩroiga, 30 nĩ maraugire nĩ mekũnyita mbaru Raila Odinga kũhũranĩra gĩturwa gĩa president hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũyũ. Ũmwe wao arĩ Professor Kivutha Kibwana, governor wa Makueni, ũrĩa ũratiganire na kũrũgama gĩtĩ gĩa president nĩgetha asapoti Raila Odinga. Ngathĩti ya Daily Nation yauga 30 county chiefs. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩ nĩ magovernors 25 arĩa maraugire nĩ megũsapoti Raila Odinga, atĩ nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa maraigire mekũmũsupport nĩ tondũ atĩ nĩwe ũmwe wa ũrĩa ũroneka ta aragitĩra kĩndũ gĩgwĩtwo devolution. Yes. Atĩ thirikari ya Raila rĩ, angĩgacinda rĩ, nĩ ĩkarehe matunda maingĩ na mega kũrĩ wathani wa matũra nĩguo ũtongoragio nĩ magovernors. Na makauga atĩ Dr. Ruto nĩ areganaga na gatiba ĩno tũkoragwo nayo hĩndĩ ĩrĩa yekagĩrwo campaign mwaka wa 2010, gatiba ĩrĩa yarehire wathani ũyũ wa devolution. Nĩguo, nĩguo. Haya, ririkana ũmũthĩ nĩguo cira wa BBI ũrambĩrĩria gũthikĩrĩrio, na nĩ tũgũkĩrwo tũkĩrora maũndũ marĩa megũkorwo makĩrorwo megiĩ ũhoro wa BBI, makĩria megiĩ ma implication na makĩria kĩwatho. Ririkana magoti ma, kana igoti nĩ rĩraregaga gũkorwo na ombudsman athondekwo, kana mendekithia ma rũhonge rwa igoti rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ rũigaga gĩturwa gĩkĩ kĩa ombudsman rĩ gĩtigathurwo gĩtikapointwo nĩ mũndũ ũtarĩ JSC nĩ kana mũndũ ũtarĩ rũhonge rwa magoti. Koguo kwĩna maũndũ ona mo igoti rĩgũkorwo rĩkĩtie mendekithia na mamwe nĩ maikirio nja. Haya, woi wa kura nĩ ũrathiĩ na mbere. Mbica ĩyo mũrona ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ ya maabitha a ithurano IEBC makĩoithia kura kũrĩa Nyĩrĩ taũni, kũrĩa IEBC ĩrongoreirie kwandĩkithia aikia a kura erũ makĩria ma 4,500,000. Koguo angĩkorwo mũndũ akĩoete kura nĩ amenye ciakwa iroerwo ha, athiĩ akoere ho. Angĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda gũcenjia, tau no wende gũcenjia kura yaku, mweke ũcio nĩ ũraheanwo nĩ IEBC. Na ndĩreciria nĩrĩo rita rĩa mũico rĩa kũheo kanya ga kuoya kura, ĩ? Ĩ, atĩ ũkona rĩngĩ, tondũ ũndũ ũcio ũngĩ ũgũka rĩu nĩ gũgĩthiĩ ithurano-inĩ. Mũndũ ũrĩa mũtongu mũno Kenya rĩ, ũtonga wake nĩ ciringi bilioni 89. Nĩ we ũcio ũrona ĩkĩrĩtwo harĩa The Standard. Na aingĩ ao, andũ arĩa atongu mũno Kenya, aingĩ ao nĩ ũhĩndĩ. Ĩ, harĩ andũ atano rĩ, ana nĩ ahĩndĩ, ũmwe nĩ mũndũ mũirũ na aragia rũthiomi rwitũ, na nĩwe president wa kana wa bũrũri wa Kenya, His Excellency. Yes. Nĩ mũtongu. Mwe, indo ciake ciatarwo rĩ, cironekire Ena ũtonga wa makĩria ma ciringi bilioni 60. Wa. 60 billion. 60 billion. Yes. Wanjirie bilioni 1 mũndũ nĩ athĩnjagĩrwo. Ĩ, bilioni nĩ ĩthĩnjagĩrwo, milioni nĩyo ĩtathĩnjagĩrwo. Aya, arabu rĩ, andũ erĩ, ũtonga wa andũ erĩ nĩ wa andũ milioni 16 maturanĩirwo. Mendetie kila kĩndũ. Ĩ, ũngĩoya Andũ andũ milioni milioni ikũmi na 16 ũmerere he kĩrĩa mwĩnakĩo. Mũndũ oke na kila kĩndũ. Ĩĩ, ndikwenda kũgweta marĩtwa ma amwe ao acio milioni 16. Merwo rehe kĩrĩa mwĩnakĩo, indo ũtonga wao nĩ ũkũigana wa andũ aya erĩ twĩrĩtwo. Nĩ tũkũmenya acio angĩ nĩ a tũkĩmuramura. Na nĩ wakĩona ũhoro wĩgiĩ cukuru. Tũrerwo atĩrĩrĩ, cukuru ici igũka njerũ cia junior secondary megũthomera primary na secondary iria ci hakuhĩ. Ta rĩu primary rĩ, primary marakinyia kĩ tondũ he Six. irathi 2. Marakinyia 6. Ĩĩ. Koguo ici 2, 7 na 8 rĩ, itihũthĩrwo nĩ junior. Mũndũ nĩarekana atacenjia thukuru tathiĩ high school. Ĩĩ, nĩ ekwĩrwo nĩ kĩrathi nĩ gĩkwakwo rangi ũngĩ tofauti nĩ arĩ. Haya, then cukuru rĩ, angĩkorwo cukuru 2 ikuhanĩrĩirie na itirĩ na ciana nyingĩ, cukuru icio imanjwo, inyitithanio. Ta example ya cukuru cia primary cia kwanyu. Henge mwana ikino nĩ ikuhanĩrĩirie Nĩ mũno. ikuhanĩrĩirie mũno. Rĩu gũgwĩkwo ithabu kũrorwo ciana ici no cituranĩrwo ciyũre cukuru ĩmwe wega, cukuru ĩyo ĩngĩ nayo ĩkorwo ĩ ya junior. Correct. Ya ũguo nĩguo gũgwĩkwo. Haya, ndĩrenda wone mbica ĩ hau ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, eh? Page. Ngathĩti ya Daily Nation page ĩyo ya mbere. Mau nĩ marori ma transport, ma trailer mathondekete jam ya kilomita 70. Kũ? Kũrĩa barabara-inĩ ya Eldoret Malava Highway. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa nĩ makoretwo makĩgio ũhoro wa gũtestwo COVID makĩingĩra Ũganda. Ririkana indo nyingĩ tũtwaraga Ũganda. By the way, angĩkorwo kwĩ bũrũri tũhũraga biacara nayo mũno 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 Nĩ mũno. Ũganda. Nĩ Ũganda. Ũganda magũraga indo iria nyingĩ mũno kuma bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Rĩu matirĩ iria, koguo mĩrigo yao ĩgeraga gwitũ. So you can imagine jam ya kilomita 70 Kamau nĩ ta kuma haha nginya rĩrĩ. Nginya saba saba. Ĩ, Keno. Ĩ, nĩ Keno. kũhetũka. Keno yũkaga kĩ kuma gũkũ nginya Thika nĩ 50. Then, Ongerera 10 ta hau, 60. Ĩ, nĩ ũgũthiĩ saba saba. Nĩ ũgũkinya saba saba. Kana rĩrĩ, nĩ ndona ndamenya kuma haha nginya flyover. Haya, fly ni 70. Ĩ, nĩ igũthaga 70. Hey. Ĩ, nĩ kuma Nairobi nginya fly. Nĩ 70. 70. Imagine jam. Jam ĩyo. Ya marori matheri. Na ndona kambuni nyendete ya Maersk. Silan. Haya, he ũndũ ũngĩ ndacoka ndona. Kamwana getaga Moi, kana mwanake wĩtaga Moi guka. Karetwo Collins Kibeti Toroitich. Karenda atĩa? Araiga atĩ ũtonga wa guka we rĩ, warĩ bilioni 300. Nĩ karenda kĩndũ. Atĩ nĩ kare, gatirahota nginya kũrĩha nyũmba. Kena rent arrears. Haya, na gakoiga atĩrĩrĩ, ona wa ithe rĩ, ithe nĩwe warĩ wa Safari Rally. Toroitich. Toroitich Jonathan. Karenda indo 2, cia guka, cia guka wao na cia baba wao. Nako. Nĩguo kwagĩrĩire ni. Ĩĩ ni. Agairwo arĩa cia guka wao, tũkorwo nĩ ndakorire guka Kamau. Ndĩa cia guka na ndĩa cia Kang'ethe. Nĩkĩ? Nĩguo gũthiaga. Nĩ agae mwana ũyũ nĩ aneo indo. Kang'ethe agĩrĩire kũrĩa cia guka we Kamau, na yore cia Kang'ethe. Mwana ũyũ ũretwo Kibeti Toroitich nĩ aneo indo ciake. Cia guka wao na cia baba wao. Mwena ũ. Ĩndĩ ũmũthĩ ndĩ na mũndũ ũretwo Philip Wahome. Ũmũthĩ twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre na tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mũndũ othe wĩna Go TV kana mũndũ othe wĩna decoder ya Go TV. Tũkorwo tũkĩrora mathĩna macio makĩrĩ kuo na gũthondeka makĩria, tondũ ririkana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo, kĩndũ gĩtagwo ũmemerekia mũrĩhĩre tũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya MultiChoice makĩria kũgerera Go TV. Thengiũ, na nĩ tũkorwo na mheshimiwa Kamau wa Mũrango, majority wa kuma county ya Kirinyaga. Tũcire cia Kirinyaga ĩ, tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Koguo andũ a Kirinyaga mena kanya ga kũria kĩũria 22488. Asante. Ngonie karwĩmbo. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu we. Amen. Tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Mũndũ ũrĩa ũtanacokia, ũgũtũma rĩtwa. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ, nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũthenya wa mbere wa Ikereka rĩa kerĩ rĩa wandĩkithia wa aikia a kura erũ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu mũnene wa arĩa meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia. IEBC ĩna itanya rĩa kwandĩkithia aikia a kura 4,500,000 no mũthia-inĩ ĩrenda na mũthia-inĩ ĩrenda kwambatĩria register ya gĩthurano nĩguo ĩkĩrie andũ 25 milioni. Julius Karithi wa Munene nĩwe ũharĩrĩrie riboti ĩno. Thutha wa kwaga gũkinyanĩria itanya rĩa kwandĩkithia aikia a kura erũ 6 milioni ikereka-inĩ rĩa mbere, rĩu komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩhũrĩte cabi ikereka rĩa kerĩ rĩa wandĩkithia ũyũ, ona gũtuĩka ũrĩ mũthenya wa mbere no namba nini tu ya aikia a kura erũ ĩyumĩrĩtie matũũra-inĩ ngũrani, na kũmwe maabitha a IEBC maumanĩte na gũthitha mũingĩ wĩyumĩrie kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Dear Kenyans, we have an opportunity to register as voters, transfer registration, and change particulars of registration. I wish to appeal to Kenyans who are of the age of 18 years and have national identity cards to turn up in large numbers and take this opportunity to register. Ũcenjia wa rĩera ta rũthuthuo, mbura matũũra-inĩ hamwe na mũhũthia nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte aingĩ macagũre gũkinyanĩria mĩhang'o ĩngĩ, ona gũtuĩka wagi wa ibandĩ kũrĩ andũ ethĩ na gĩthomo gĩa bata wa mĩhang'o ĩno kũrĩ mũingĩ nĩ mathĩna mangĩ magĩrĩire kũrũngwo. Nĩ wega gũkĩra kuoya kura na mũndũ akaire ngoro ũthiĩ ũcagũre mũtongoria ũrona no agũteithie maica-inĩ maku, na nĩguo menye maũndũ marĩa ũgenda wĩkĩrwo maica-inĩ maku rĩ marũgamĩrĩirwo nĩ kura yaku. Kumekuwa na mvua kwanza asubuhi, kumekuwa na mvua sana. Sasa unapata kwa leo bado watu hawajaanza kukuja, lakini najua juu ya mvua bado ndo maana wako nyumbani. Ikereka-inĩ rĩrĩ nĩrĩo Akenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nja makũgĩa na mweke wa kwĩyandĩkithia kuma mweri ũyũ tarĩki 21 nginyagia wa ĩrĩ tarĩki 6, na thutha wa mĩhang'o ĩno kũinĩkĩrĩra, IEBC ĩrĩke mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra marĩtwa na namba cia ibandĩ ciothe cia aikia a kura nĩ nyandĩke wega hatarĩ gatithio kũrũmĩrĩra watho, wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo mĩeri 6 mbere ya gĩthurano kĩnene. Ũũ nĩ kuga gũkinyagia tarĩki 17 mweri wa 7, IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩneanĩte ithabu rĩothe rĩa aikia a kura. Matokeo ya uchaguzi itakuwa uamuzi wako. Kwa hivyo kama hujai jitokeza, tafadhali jisajili kama mpiga kura, sauti yako isikike katika hii uchaguzi. Cha muhimu tu ni waelewe ya kwamba wafanyikazi wetu wako wapi na wakati mgani, na ndiposa maana tumewapa kitu inaitwa kit movement schedule ya kuonesha watakuwa wapi wakati mgani na siku gani. Kaunti-inĩ imwe ta Siaya mũthenya wa mbere itinandĩkithia mũndũ ona ũmwe ikereka-inĩ rĩa kerĩ kũrũmĩrĩra gũitĩka kwa mbura, na ona kaunti-inĩ ya Narok no namba nini ya aikia a kura ĩyumĩrĩtie, atongoria matiganĩte bũrũri-inĩ magĩthing'ĩrĩria mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩyumĩria kũnyita itemi. Tumeanza usajili lakini hakuna mtu mwenye amekuja juu ya mvua. Komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩrĩ na ihinda rĩa thikũ 21 gũkinyanĩria itanya rĩa aikia a kura erũ 4.5 milioni ikereka-inĩ rĩrĩ, nyongerera ya andũ 1.5 milioni arĩa meyandĩkithirie ikereka-inĩ rĩa mbere, gũkinyanĩria itanya rĩa aikia othe a kura erũ 6 milioni nĩguo ĩkorwo na makĩria ma andũ 25 milioni gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Let us remember that there is nothing more powerful than a generation that is in tune with its season and its cause, a generation that knows why it exists. Let us make this movement Kama umetimiza miaka 18 na hujai piga kura, hujai jisajili kuchukua kura, tafadhali jitokeze, jisajili kama mpigaji kura ili uweze kufanya uamuzi katika uchaguzi unaokuja. Komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩrĩ na ihinda rĩa thikũ 21 gũkinyanĩria itanya rĩa aikia a kura erũ 4.5 milioni ikereka-inĩ rĩrĩ, nyongerera ya andũ 1.5 milioni ya arĩa meyandĩkithirie ikereka-inĩ rĩa mbere, gũkinyanĩria itanya rĩa aikia othe a kura erũ 6 milioni nĩguo ĩkorwo na makĩria ma andũ 25 milioni gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Nĩ wega mũno, Julius Karithi wa Munene. Kũrũmĩrĩra ithurano nini iria ciĩrĩga gũtabanio mĩena ya Kiambaa na Kiago na ikereka rĩa mbere rĩa wandĩkithia wa aikia a kura, komishoni ya ithurano nĩ yongereire icigo icio cierĩ thikũ 7 harĩ 21 cia wandĩkithia wa aikia a kura kĩmumu. Aikari a icigo icio nĩ morĩtio moe mweke ũcio kwĩyumĩria kwa ũingĩ nĩguo na mbere yatanyĩtwo kwandĩkithio ĩkinyanĩre, kuona atĩ rĩrĩ nĩrĩo ikereka rĩa mũthia mbere ya mĩhang'o ĩno ĩhingĩtwo. Wambui wa Macharia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo wacũngĩrĩirie ikereka rĩa mbere rĩa wandĩkithia wa aikia a kura ndũgatabanio. Na rĩu ikereka rĩa kerĩ rĩambĩrĩirie, aikia kura erũ matanyihĩire 25,000 nĩo matanyĩtwo kwandĩkithio gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Atongoria meyumĩrĩtie gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnagonderera harĩ gũthara kanya gaka. Geria kwaria nginya na macibũ tondũ mena ibandĩ nyingĩ mũno ikomete kwao, na tukageria kwĩra tondũ mena structure na network ya andũ a icagi-inĩ na nyumba.